Nĩ ndemu-inĩ ya Karia-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo wodi-inĩ ya Rũrĩng'ũ kũrĩa mũingĩ ugĩte ĩkuĩrĩire andũ makĩria ya atano. Gĩkuũ kĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩa mĩaraho ya ira kũrĩa mwanake wa mĩaka 22 John Mwangi kuma itũũra-inĩ rĩa Skuta aratobokereire magĩthambĩra na arata ake ta ũrĩa aikari a itũũra rĩrĩ maratarĩria. Tũrokire na tũrakora nĩ arũme ana marokite marokĩte haha gwĩtubĩra na rĩrĩa maretubagĩra mwanake ũmwe arakĩrio hinya aratigwo maĩ-inĩ mageria kũmũruta mararemwo mareyumĩrĩra rĩu marambĩrĩria kuga mbu rĩu mbu nĩyo ĩratwĩtirie oro kũu rũgongo tũragĩũka tũkĩte. Mageria ma kwaranĩria na ithe wa John Mwangi nĩ maringire ihiga akiuga ndarĩ na hinya wa kwaria kuona nĩ ahutĩtio hanene nĩ gũte mwana wake wa mbere. Mkono wewe unapitisha aje mkono na mama anapiga. Rĩu mũingĩ ugĩte ihinda nĩ ikinyu kwĩrigĩra ndemu ĩno nĩguo kũgirĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie gũthiaga gwĩthambĩra ndemu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ makĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na mbura. Aikari aya maugĩte mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩrĩ matikoragwo mawĩra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta bangi na ndawa ingĩ iria mathiagĩra kũnyuĩra ndemu-inĩ ĩno magĩthambĩra. Twakĩhana gĩtĩo ĩirigwo o harĩa gavana witũ arĩ araigua airige airige ndemu ĩno nĩ tondũ nĩ twate mwanake mũnini mũno wa mĩaka 22. County Assembly makorwo makĩnyitanĩra ũrĩa mangĩtũteithia ndemu ĩno ĩirigwo na ĩcoke ĩgĩe na activities ingĩrutagĩrwo haha nĩgetha hagakoragwo harĩ na andũ mangĩkorwo hakuhĩ nginya ona mũndũ angĩona ũgwati. Ndemu ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthĩkia mĩoyo ya andũ nĩ yagĩte ũguni oro na ũmwe kũrĩ aikari aya amu yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmateithia na maĩ ma kũhũthĩra na ũrĩmi ĩndĩ rĩu nĩ magĩte bata wayo. Mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Peter Mwangi Hũngũ no ĩrathiĩ na mbere ũrĩa ũragũire ndemu-inĩ ĩno mũthenya wa ira na ihoya rĩa aikari a itũũra rĩrĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩrigĩre ndemu ĩno nĩgetha gũtikagĩe na muoyo ũngĩ ũgũkorwo ũkĩũrĩra maĩ-inĩ maya. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Rũrĩng'ũ gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.